Naboth no wendetie mugunda akahenia sofsa nania na ucio nania niwe wandetie mugunda ni uguthiete wega Naboth ri Naboth mari na King Ahab nima gaudu twe ginya hau we muhonoku Naboth ekideta Naboth King Ahab na Naboth Ahab were king Naboth na keri eno ndigiririkana na ingihuro no ni uramanyitithania tamenya ni eri ni ma ginya ya we sawa hani ho Jezebel okagira onake King Ahab riu ri no tugeino rucio tweterera Njai ume harime tutingiuga utakanyuiriire Ahab were muthamaki Naboth were mundu gwitwo murimi farmer ari farmer ari maga kindu gwitwo thabibu muthuri uyu gwitwo Ahab muthamaki ri akimwira atiriri nyenderia mugunda uyu waku we hande mboga kabici nake Ahab akimwira atiriri no ni amwirite amuhete option igiri nyenderia mugunda uyu waku hande mboga kana ngucenjanirie nguhe mugunda ungi munene gukira uyu na mwega nie ndenda kurimaga mboga na mugunda uyu waku Ahab akimwira ndingikurania mugunda wa irigethathire wetagwo urigithathi uria ndaheirwo ni baba ni uyu igai ndingikunengera ndingiukurania na mbia na ndingikurania na mugunda ungi ainuka ri agithie emurakaru muno Ahab riu Ahab tira Ahab niwe na Gikuyu agikora mutumia akimwira niki akimwira ndirega kuneo mugunda ngwirite Ahab anyenderie mutumia agwirite Naboth anyenderie na ni arega ngwende ngumwirite ngi ngumucenjaniria gaka gakwa kena haha na nda ni arega mutumia akimwira titi wakwa akimwira atiriri ukira uri eno nywe mugunda ucio wa Ahab ri wa Naboth ri ni nie ngukunenie atumia ni mateaga mundu athire akiuragithia Naboth ni mutumia Jezebel ni wale mutumia wa King Ahab okay akiuragithia mutumia wana akiuragithia Naboth na akioa mugunda nake na muthuri Jezebel ni wacokire kuragwo ni Ngai ni kurakara ati no karaga atigarire Ngai amerire atiriri na Jezebel ni akaga makeup ari mo makeup akakoti igiri akakoti amwiri Ngai amerire atiriri hau ngui iracunire thakame ya Naboth noho igacunira yaku ya muthuri na ciana cianyu wote marumirwo othe so Jezebel oragithirie nginya family yake kiugo ng'undu Jezebel yakuire atia Jezebel ri ndarangirwo ni kiria barathi kire faredi arangirwo wena stampede ngui ciaconeire thakame ku ndotie kindu no kara gake gatigarire mwiri ugikati ugithira wothe noma ikihoto inuke nima dio ni ndio ndaigua handu barathi iraranga ndoigua Jezebel kwani akiriguo kwa ina stampede makirangwo mwiri wake ugithira wothe no kara gatigarire uguo nginya thakame no riu ndiaconirwo makorire ukara bakimanya gaka karari ka Jezebel ni undu ni guhukania kirite rwara taru ni athite we ni ui nekite pedicure susita tugeithie Shesheni hakuhe nawe.